Tugikungwira giko giatha kiria kionanagio ni family imwe hamwe na arata na ciana ciao kiria gitabanagio mwena wa Maragua County ya Murang'a kuria family ino manyitanire na arata ao a wendi mwega magirite andu akuru makiria maigana rimwe ria mirongo ena mici yao niguo marianire na magacoka kumatuga na irio ingi ciao cia gukua na makiria muno magacoka kumainukia mici yao. Undu uyu utumite tucemanie na njamba ya bururi o iria yuikaine ta Brigedia Anijo Kigaicenga uria warwirire wiyathi wa bururi witu wa Kenya na gwikira wira ati bendera ya Kenya ni yarirũka na wathani ni wauma moko-ini ma muthungu. Hihi niki njamba ya bururi ireka kundu guku? Brigedia Jo Kigaicenga onake ni umwe wa aria maraheo ũteithio kundu guku kuona ati thutha wa wira munene uri arutire atigirwo moko matheri no kiria atatigaga na thutha ni ngoga iria atugirwo nayo ni mutongoria wa bururi hindi ya wathani wake. Ni gwita mushiga kanoga ndarwa tarwa ginya mushiga to kere mushiga ne gi to kere to korwa tarwa na muzogu to semanya ore wa fa kuliza duku patu ni te jeni joni no e tu semi to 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 go to ko to to ale ke te go ko du to to hora to to rwa na ti okay na de ni de go kwa biriate ya kwa biriate ni getha wingire horo wa ndetu eni kwa biriate ri muzungu ni ambiririe kunyarira andu tarĩu wona wandĩkwo ni muzungu akorwo kwandĩka gwake wĩ mindi ya kũrĩra ciana hwainĩ akũheage njui gũtuĩka mũtumia wa mũno akorwo nĩ irio andũ arĩa mandĩkĩtwo metagwo boy maheagwo irio ciatigio nĩ njui muthugu ndarĩ hĩndĩ atangĩa kũragire akũra na mbarathi enda gũkũringana wakũragia akũringana wakũraga magĩtũtua andũ atũhu mũno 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 na rĩu nĩ gwakinyire handũ andũ magĩkĩambĩria gwĩciria ũhoro wa muthungu kũrĩa marĩ ta Nairobi tondũ niĩ tikĩrĩirio Nairobi kũrĩa marĩ nĩ kũndũ ũtangĩakinyire Nairobi thĩinĩ tondũ kũu nĩo matahara no ndũngĩakinyire kũu wa mbere ndũngĩekĩrire kĩratũ kana wĩkĩre mũbuto andũ mathiaga magũrũ matheri na tũthuarĩ twa kĩbandĩ ona ngwĩciria nĩmũkorereire nĩmonaga mbica cia thigaria ciarĩ kũ hĩndĩ ĩyo ciakagĩra thuarĩ cia ibandĩ na mbatithi acio nĩo marĩ thigari ciao rĩu nĩ gwakinyire handũ andũ magĩkĩnyitana magĩkuga mũgĩkũyũ wothe wĩtĩtwo mũgĩkũyũ no nginya anyue muma tiga tũcemanie na mũthũngũ tũmũigate oime gũkũ gwitũ andũ magĩkĩnyitana makĩnyua muma Nairobi gĩcagi kũrĩa kũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩigire ũndũ rĩu kigo kĩa mau mau kũrĩa kĩaumire rĩ kĩaumire nĩ tondũ moigaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũraria ma matheri rĩu ma matheri rĩ mũthũngũ agĩkiuga manaitwa ma maru mau mau tũigaga ma matheri atĩ tũraria ma matheri atĩ ona ũngĩoire ũhiũ ng'oe mũndũ ndangĩkwĩra ũhoro wa muma na ndangĩkwĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu mũthũngũ agĩtũraga acaragia mau mau akaga kũiga kũrĩa yuno mau mau kamũra no agũtiga tondũ ndĩoĩ mau mau nĩ kĩ wona gũtirĩ mũndũ ũtaragia gĩthũngũ hĩndĩ ĩyo yuno mau mau no agagũtiga agathiĩ rĩu athiĩ gũcaria mau mau no mau mau yarĩ matheri nĩguo rĩu nĩkĩo mũthũngũ agĩcaragia mau mau rĩu nĩguo makĩnyitanire o ũguo ũrona bũrũri ũhana-rĩ atĩ mũndũ araheo mbeca agetĩkĩra gũthiĩ kwendia mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ
no go kwa hana. Odo ide akyo na. Gutire na gurani. Ya ndu amau mau na gati. Ona ri no go kuri tondu andu ara meitini ni gati. Igure ni igure ni gati. Tondu gutire mudu thia gutetera bururi mathiaga wetho tonga. No ti bururi matetagira. Ko ni bururi ri. Mudu ni agiriri kana gatiri ni guthu kia bururi ni gu ni na bururi mwana wakwa kaya gakorwo ku niku omoi ido no le makwa na gari ni niku hidi amare ko gu ri mudu tani wa ri ya bururi ya turaga nyumba ko bura ni akamero gwena di da ko ni agikorwo na hanini ni akamero gwena e kuma deima ni deimiro ga ka 19 da gita ga ka 1953 July. That's okay for the 1957 July. 1957. 1957. You go down. Mudu ukio haria uirora ukite. Oni dakula dari buruge dia de dengaka. Kwali masuja, kwali buruge dia, kwali maritwa. Uirora uauta. Ba ora nganga na mudi kari muasemania. Nigua itu magohero. Tatorna ona mudi kari. Mudu dakhaya go defenio do wavira wake. Niku. Iga le auta go ne adua siori. In your medley, the hero knew who. Haya. Wow. What was your thing? Eh? Oh, who were holy? The one who could get a mokawa, dear Nagome, the Kuya Godapunina, Nine, Nanino Katalika, the hate. No, Hidia, who? No, the killing had it up for the two daddy, told the killer, Hina, Diana, Daddy, Nadubi. The power I have, the good I would have you for Namukana. Then I get this out, who that one would be good, get a gay, get a little near Ohuru.
mukawe na igu kudikiri kidigiri ha diki to macio mothe ndiririo muthini ndumetio thiete kunduona kumwe ona thutha wa gutuko ugithina ki akwa ni kuruta masai mara ri no githina maithikiri kana nduthi maithi tungithi tungithi mikana ni ikiri guku kuthigi diku bigizi riu marwa me nyumba erigite guka marago Nugu Hado, no Dina Natisha, Pia, the Kitomasuja, Mamma. Eh? Oh, Cadola, Adula, Ogu, Adolate, Ogu, Nagi Kumura Gonan, Adolate, Gainama, Atugadito, you give the Halihari, as the King Yitamo. To Kadia to Kaku, Vivan, Todo, Adulida Moni, Deto, Moki Hakuhi, Onamaro de Gadi, tell the message any better. Lugu. Agikira dirikali dwaro kwa dio nyadike dio nyadike marwa diwa kwa dv dv ajo adwale kwa county commissioner ndiye kunyaza kwa festival house dv chetori mweta ni mafia nyumba kwa ni mmoja ruwagi na mweke ni dali na mweke Ona riwe imete ni gani nyarira kunyona no mweke ukiriha Toto no ginyo twarwo ni andu acio riu mamukuhiririe muno makiria Ni ndire ni kero ke yage na gari no hedi ama sija to ni gita go titi ha ni gizi ya ke haro kana gizi titi ha tatu ina mukami wake mathi mukami ya yagiro ni gari ya ke haha e ya heto ni dikari Tuwa jigi na titi house. O na lihi dia ya ruto ni di te di te di te limo. No di da so kaku di na di di na fata aku di da kiri ko di di ko fata mai tu. Iku ti ko utwara mateta ma aku tuduri re. Ugu gitu ari aku. Ni nyamu isi ni doa mam mudi gisi di. Ugu gitu ari aku. Uta gitu ya doha do ko huta ni na mune ni. So, ginya thirikari ino tu inayo currently, duri wahota kume access kana? Da kwira sio ni besa ima bataraja, gutiri wata makura wana gonado. Wa menyo we hadoge hugula, ukaziyo, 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 duri hadoge tonye. Jage kwa ni idwe shita ke, isi gide tiyo huru, jike wanatu. Na atiriri ni hoya ririku ngikorwo kihoya hihi kwi thirikari kana andu aria makuhiriirie thirikari ino kuringana na wira munene wakiruteire bururi wa Kenya iuri one ngihoya maitu ni niona koni munene ura wikuo ndari no ona ma ni maundu maingi tarahota gukihingiria andu niyo yatuhu mami niki yatuhu tondu agikorwo acio mararia gikuyu aitu mati ni hindi magire fatana na dwa barali aro uyo na en horo na yi ginya gukora ni wagurareire barine undu uyu nduri watuma ginya wekirwo ndu ni thirikari hi gefo ni dwa ni ba uko bwa kwa ja jota gata wa gigazi ni je dai kare ni bae di ki mama ite di de kare ni ba di me apa fote ni zai ga ni ba ji ki oh na yi dai ma hagu je ku ra mu gida ma ta na le juri e ni ndu awe ndo ri awe ndete na ngo bururi waku ati ginyo githie mutitu ni getho ruire wi yathi no wende hihi ruciaro rwaku rugakoro rwi raini ya mbere gukoro rukirwira mathaithana ma bururi togu wekire ndo mune ni atiriri ni ati digeda kuigwa mundu kuhutania ni kuna taru anaka ara maragi di marakua makalia ona ugu ti kota ira watu husu maiki tetera kiria ija hayo maheo okay niki kike mahe ni ere ni du kuna kike mahe ki to dulere matina duma ega mara manyita baru ala ma yoro ko manyita baru ma yita kuna ne baru na kugusha magi tetero no di twajite twajite kina miaka tatu agi ugwa ugusha ni sisi ke tri ga ni miaka 10 na na jiji mutito
Tungire na mahinda maingi ngia ndungia koro gituhe maundu maingi no ni tondu wa matha ona gatumani kaingira ni dietha ihinda njuke twaranirie na we wega muno ana ngurehe studio cito cia Kenya Diaspora Media uhe andu aitu uhoro uria kwahanaga matuku macio no uria kuhana thaici na mawoni maku ngurari wa Kenya Diaspora Media tuguko maragwa na mutumia uyo urona tugetwo ni bururi witu na koga yandikitwo mashujaa de 2022 freedom fighter hero jaba shito utoga witu
wiyathi witu jamba ici ikayagwo ũtukũ na mũthenya tondũ kĩrĩa kĩamararagia mũtitũ kĩrĩa gĩatũmire magurare kĩrĩa gĩatũmire morwo nĩ ithaka ciao matirĩ magĩkenerera kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa Maragwa njĩtagwo Wangui wa Kĩbunja. Amara Realty, for your peace of mind.